Nĩngĩmi na ndohio hamwe na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mũciĩ-inĩ kwa Joseph Mũrĩithi Macharia itũũra-inĩ rĩa Magetha Kenya Road ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Bamĩrĩ yake hamwe na andũ a itũũra magĩkenera gũcoka gwake mũciĩ thutha wa mĩaka 10 njera-inĩ. Mũrĩithi ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 76 athitangĩirwo mahĩtia ma kũnyita mwanake hinya na akĩohwo mĩaka 10 njera-inĩ ya Kĩng'ong'o. Macho ya kĩrũgano ndo atibairo. Ndibairo nĩ yanjohire. Inoribo na igoti ya kĩanyo ya ndutire mĩaka ĩyo mandutire kĩoho kĩa maica na njokia mĩaka ya 10 manjire Siro tiari ukoe. Ona ndingale kitu tene. Na kuona gũtiarĩ na ũma wa gĩko gĩkĩ agĩcokia cira riko kũrĩa igoti rĩa Kĩrũgũya rĩa mũtuĩrĩire kĩoho kĩa maica. Marĩ mahĩtia makwĩgĩrĩrwo. Rĩu hau nĩ matuire ũguo. Rĩu marakiuga rĩu nĩ moka rĩu manjĩra rĩu bwagĩrĩirwo nĩ uinuke mũthee. Rĩu ciothe nĩ ciathira. Rĩu inuka. Mũrĩithi ndakuire ngoro na agĩcoka igoti-inĩ o rĩngĩ na hau akĩehererio kĩoho kĩa maica na agĩtigĩrwo atungate kĩoho kĩa mĩaka 10. Kũringana na Mũrĩithi nĩ kũigĩrĩirwo nĩ anyita mwanake hinya na nĩkĩo igoti rĩatuire itua rĩa kũmũrekereria akiuga we nĩ arĩkĩtie kuohera arĩa mamũbangĩire njama ĩno. Ndarĩkana na kuohwo ndamwire nĩatire ndamoya. Ndirenda kuririkana ũhoro wao na gũkĩriganĩra biũ matarũ niĩ nyita ũhoro wao. Mĩaka 10 njera-inĩ ya Kĩng'ong'o mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ mũritũ kũrĩ Mũrĩithi amu ndangĩronanire na bamĩrĩ yake, no kĩrĩa kĩmũkenetie ũmũthĩ nĩ gũcokereria mũciĩ kũrĩa akorete maũndũ maingĩ nĩ macenjetie na ona andũ amwe a bamĩrĩ yake ndaramakũrana. Ndiramamenya rĩu gũkũ aca mandigire biũ na nĩ makwa magũciara nĩ mariga nĩramaiganire. Austin Irũngũ nĩ mũriũ ũrĩa mũkũrũ na ona ageria kwaria no maithori ma gĩkeno akiuga nĩ hakinyĩte handũ makaga mwĩhoko wa gũkona ithe magĩciria agakuĩra njera no ũmũthĩ marerahĩra kũmuona rĩngĩ mũciĩ. Mũndũ ta mũndũ acirĩtie ithe wake egũkuĩra njera maica mũtakamuona rĩngĩ. Kwa mĩtũrĩre itũ ĩkũhe mĩritũ mũno nĩ kũmenya baba tĩ gũkua akuĩte no nĩ kũnyitwo atĩ akuĩre njera mĩaka yake yothe. Ihoya rĩa tũhoyaga Ngai nĩ aiguire na rĩu nĩ rĩanjirie nĩ aroka tũkenire mũno ona ndĩ kũndũ ngũthiaga macakaya ndinathiĩ tondũ ndikũigua ta ingĩthiĩ itamonete. Thutha wa mĩaka 10 ya mĩtangĩko mĩnyamaro kĩeha na maithori arĩ njera-inĩ ya Kĩng'ong'o ũmũthĩ Joseph Mũrĩithi Macharia nĩ acokete na mũciĩ akĩrahĩra kũnyitana na bamĩrĩ yake kuona nĩ ahotete maya mothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kenya Road ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie.